Nake Gikuyu akiuga ati Kanyaga Tune ni mwamukanirio Ngai kunyita ugeni niguo tukiamukaniria gaka ka maria makihanikite na magakeyumiria ituri itiganite guku bururi-ini wa Kenya umuthi naguo akiri ni tariki 19 naguo mweri ari wa Muria Nyoni ngatho cia mwanya muno Ngai kunyita ugeni no mbere daya njitikiria twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Na mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati andu 6 gukua thutha wa kugwa itangi-ini ria mai kuria magukungũyagira igongona-ini rimwe ria uhiki mwena wa Ruiru county ya Kiambu. You have Kenya's full support as you work on what's going on in South Sudan. Na President William Ruto kwirira mutongoria wa Sudan ya muhuro Salva Kiir kunyitanira hari gucokereria thayo bururi-ini uyu. Eliud has taken members of UDA not just in Kisumu County but in Luo Nyanza, genuine grassroots members, as nothing. Na cio ngucanio cia kiama kia UDA ruhonge-ini rwa Kisumu no ithiete na mbere kwiyumiria guku atongoria amwe makiuga ati ni marathutukanio. Ngai kunyita ugeni niguo tugikorwo tukiamukira maria tugikuhariirie na njira igwetekeririkane no kiaranirie na ithuĩ kugerera kuria nenda citu cia ukinyaniria go Facebook @Muthingi TV ona ungikihũthĩra akaunti yakwa @Murugi Job ni tugwikorwo tukiaraniria ningi kwamukira haria kwa ni Mwangi wa Murugi na tukianjirie na riboti ya kihana ni ati itu ria kihanirio rithamakite umuthi rucini mwena wa Ruiru guku ni kaunti-ini ya Kiambu na ni igongona-ini ria uhiki na kuria ritwikire rigarurukire na gutwika ria maithori na ni thutha wa aria magukungũyagira uhiki uyu korwo magitoboka kana makigwa itangi-ini ria mai 6 ao magikua hau ni uhoro uria wikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi kaunti-ini ino ya Kiambu ni Pamina Sekioi uria ugite ati aria mahonokire maikorirwo magitwarwo thibitari-ini na kuria maragithie na mbere gukiamukira urigiti. Riu ithuĩ nĩ twĩharĩirie ũhoro ũyũ wa ũhiki na nĩtuokĩte Kinyothoni mũciĩ ũyũ hĩndĩ ĩngĩ na tũkĩrĩkĩrĩria wega tũkĩbanga ũhiki na ũgĩtuĩka no ũmũthĩ. Rĩu tũkire twambe twathi kanitha-inĩ twĩharĩria twagemia ngari tũke tũire mũhiki. Unfortunately nĩ ũkĩra athuri matingĩra kũgĩra mũirĩtu nĩ atumia mathire. Rĩu atumia nĩ gĩkeno harĩa kũrũgarũga tũcokire twaigua mburi guthikiriria ri ni kiria kia toboki gwigigia ima riu ni kugwita andu makiria 20 atingikorwo manyiire 20 no ni Ngai ni maruto riu ithuĩ mubango witu uma muiritu iru tuthi twike uhiki tucoke tuthie reception undu uria ingienda guchallenge ni kanju matugambagiria ngari guku bara guru ithiete tathi kuhoria Mwangi kana gwika ati magite o machine ingiukire iruta mai mau immediately rodo mamenyithio nimaikarire muno mangigoka na hatiri ona ngari ndona igiuka ati ingigucia mai mau manyanyia nigetha andu mahote kurutika twathi kugira muhiki niguo issue ya gutonya haria atumia ni makina mathi haria mbere na ni mathire haria mbere na matonya kuu niguo manengero muhiki tuikaikarite niguo twi guku njari twaigua mbu ri andu moka na guku kihingo-ini twamuria niki kurathi andu matiagwa irima hindai tutonyire ri tuona andu kuria andu mekure irima na irima rina mai nduria gwikirwo ri andu othe mambire gwetha indo mikanda yethwo ona nyamu icio gwitwo ngathi ciethwo andu othe mambia kugucia atumia ona arume amwe ni maingirire ta kwanja mundu uria uma MC kuma guku ona keno agwire ungitugitaga ciama ni wa guka nthoyu ona keno agwire riu wira uria ukirutirwo ri ni wa kuruta andu acio makiruta makigagira ambulance no the mai twaro thibitari na ni twakigua kuri makuite na ni twakigua kuri me thibitari uhiki ni wathie na mbere tuthamaru macio mothe ni wathie na mbere na manyitiranio na twi guku nja twerekeire guthie reception.
tugetigane na riboti iyo yake hana tugakindithĩria arĩa maikorirwo makĩhutio nĩ mũtino ũyũ tugakĩmendithĩria thayũ tugagitigana na icio na nĩ atĩ President William Ruto nĩagĩkoretwo akĩamũkĩra mũruna wa Sudan ya mũhuro nĩwe Salva Kiir gũkũ thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kũrĩa President Ruto akĩranĩire thirikari yake ũndũ ũmwe na atongoria angĩ matiganĩte gwĩteithĩrĩria bũrũri ũyũ wa Sudan ya mũhuro gũkorwo ũgĩcokereria thayũ kuona atĩ mihango kana uhaguku wa ugitiri oro ndomwe na bara cia thiini ni ikoretwo ikihutia ona gitaru kia Afrika yothe. President William Ruto ni amukirire murunawe wa Sudan ya muhuro Salva Kiir omothe thingiraine wa iregi. I am truly happy to host you today in Nairobi. President William Ruto gukiri uguo ni ataririe ati ni gutigirira ati ni amatie ndugu njega gatagati ka bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Sudan ya muhuro. That it is my commitment that we want to improve, scale up, deepen and widen the relations between our two countries. Our relations, as I said, are very strong historical linkages. We have fraternal bonds of friendship, shared values and common aspirations for the socio-economic development of our two countries. Gukiri uguo President Ruto ni atogeretie Salva Kiir ni mitaratara iria ambikite ya gwetha thayu guku akiuria aria maragagia thayu wa muingi na makiria bũrũri-inĩ ucio mateanirie undu uyu. Kenya's full support as you work on what's going on in South Sudan, and I note with a lot of appreciation the achievement your government has had on the implementation of the revitalized agreement on the resolution of the conflict in South Sudan. I urge all the parties to the peace agreement to expedite implementation of the pending tasks of the agreement, and Kenya, as your brothers and sisters and as guarantor to the peace agreement, assures you, Your Excellency, and the people of South Sudan of our unwavering support. Mweneni wake Salva Kiir ni atogeretie na njira nene ndogo gatagati ka bũrũri wa Kenya agithi na mbere na kuga ati. In our discussion, we recalled South Sudan and Kenya time-honored and strong bilateral relations, and emphasize the need to coordinate our positions on regional and global issues. Ni ataririe ati kumana na mũcemanio uyu na matanya ma guthi na mbere na kurutithania wira na njira iria yagĩrĩire. Na President Ruto akiuga ati mabũrũri maya merĩ ni megũkorwo makĩgunĩka. On issues we have discussed, President Ruto and I agreed to continue working on them for the benefit of our region. And I look forward to working with him on these areas for mutual benefit of our two countries. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Kariuki wa Nduati. Ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo Kariuki wa Nduati ni tondu wa riboti iyo njega tugitigane na icio na ni ati atongoria kuma kaunti ya Kakamega makiora kana ni magikitie rite na kuri aria maragikorwo makiunanira njungwa na guikara thi miario-ini ya uiguano gukorwo magiteaniria mirugamo yao miruru na kana mirugamo ngurani iguru ria aria makoretwo makigetanira iguru ria miario ino kuringana na mubunge wa Malava niwe Malulu Injendi amona uria wakiri senator wa guthukio guku niwe Naomi Cionga ni mateanirie mirurungano iria ikoretwo ikihanika guku bururi-ini makiuga ati ni kuri na njira njega makiria cia gukorwo makihoroheria mathina ma bururi. Siasa ndio maisha, lakini tukitaka kujua siasa ndio maisha, rekodi yetu yenye tunatembea nayo tukiwa kwa ofisi ndio inatakana nyinyi muamue kwamba inaweza durudisha ama isidurudisha. Lakini sisi wenye tuko kwa viti tusiangalie vyama, tusiangalie sijui mrengo ya nini na nini, ya Azimio, ya Kani, ya Kenya Kwanza. Sisi tulichakuliwa tubadilishe maisha ya wananchi, na kama tunaweza shikana na mikono maisha ya watu ibadilike, hapo mimi ndio nitaendea. Ningependa kuuliza wewe,
Mtu akisema ati kuna maandamano, wewe ukae kwa nyumba, bibi yako akae kwa nyumba, watoto wako wakae kwa nyumba, nani atawaletea chakula kwa hiyo nyumba? Ile mazungumzo ya maridhiano tunaweka kipaumbele reconciliation. Hiyo ni maridhiano ambayo italeta Wakenya pamoja, na hii nchi tunahitaji usalama, tunahitaji peace, tunahitaji love, tunahitaji amani. So let us give priority kwa ile reconciliation process yenye inaendelea. Na mimi nasi tu wananchi wote wa Kenya, mahali mlipo, Kenya ni kubwa kuliko mwanadamu. So tuendelee kutia bidii hiyo maridhiano ambayo inaendelea ya upande mbili, ama upande ya opposition na serikali ifaulu. Tigane na icio tugithie na mbere na ni ati ngucanio kiama-ini kia UDA mwena wa kaunti ya Githumo ni ciongererekete haria giikaro-ini na andiki a mohoro wa wabici-ini cia kiama makorwo kana amwe a atongoria a kiama giki mwena uyu makoretwo makiorota. Minista wa ukinyaniria na mohoro niwe Eliud Owalo ni undu wa gukorwo akiandika andu kuma mwahu wa uregani kiama-ini kia ODM. Gukirio uguo giikaro-ini kiu muikariri giti kiama-ini giki mwena wa Kisumu niwe Professor Osenya augite ati kiama giki ni meharĩirie gukorwo makirutithania wira hamwe. These activities by members who claim to be sympathizers of UDA but who go around collecting money from headquarters and everywhere in the name of UDA and in the name of carrying out UDA activities should be condemned forthwith. And we tell them not to undermine UDA. We know their agenda. Eliud has taken members of UDA not just in Kisumu County but in Luo Nyanza, genuine grassroots members, as nothing, as non-entities. And when the president asks him to recommend people for appointment, Eliud does pick ODM members to give them positions. I don't need to name them, you know them. We are aggrieved by this, and I informing the president that he is known to be rewarding those who have worked with him. What has Luo Nyanza done? Kufanya kazi na serikali na hatutaki mtu kuja kujiweka ati yeye ni mtu wa UDA kumbe amekuja kichini chini kuharibu vitu vya serikali. Tugetigane na icio ciĩgiĩ ũteti wa kiama kia UDA na ni ati ahũri biacara taũni-inĩ ya Uasin Gishu kana Eldoret gũkũ nĩ kaunti ya Uasin Gishu ni matetetie thirikari-inĩ kĩrĩa maugĩte ati nĩ magĩkorirwo makiumwo mweke wa gũkorwo makĩheo mĩeke ya mawĩra na makĩria kĩgomano-inĩ kia ũgai wa mahinya, na kĩrĩa kĩragĩkorirwo gĩgĩtirihwo mũthĩ wa ira kũringana na amwe ao nĩ matarĩirie ati makorirwo makĩheo baji cia maigĩrĩra na rĩrĩa makinyire rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kĩharo gĩkĩ magĩkorwo makĩaga gũkorwo magĩtĩkĩrio kũingĩra kiharo-inĩ gĩkĩ. Sasa shida ni nini? Tunauliza na tulikuwa tunatekea hapa kitu kidogo. Wanasema hasela na hii ni nini? Tunafikiri nini hustling saa hii? Tunafanya hustling. Asante. Sasa hawakuji, sasa tutahusia nani? Hii ndio kiatu yenye ilikimbia na hilo wetu Kipchoge Keino. Kwa majina ni Teresa Meli. Kwa majina ni Teresa Meli. Mimi nilikuwa nauza matunda. Niko pia na vibuyu. Lakini matunda tumeitupa katika tumemwaga hapa kwa mahindi ndani. Mimi niko naishi hapa Uasin Gishu. Mpaka tumepewa paji na hii paji tumeambiwa hii paji ni fake. Balo sijaelewa kabisa ni kwa sababu gani hawakuweza kutuweka kule ndani ili tuweze pia nao kuwa karibu na ile devolution conference ambayo inaendelea, kwa sababu licha ya sisi kuwa wauzaji tungependa pia
kuweza kufaidika na yale mambo ambayo yanaendelea pale kwa conference. Lakini nauliza, kulikuwa haja gani ya kuweka parking lot imewachwa nafasi kubwa sana, alafu nafasi kadogo hapa tumefunywa katikati ya Mahindi na Kayava pande hii. Natoka kaunti ya Uasin Gishu. Mimi ni muuzaji wa machungwa na ndizi, na ndio hii ndizi yangu niko nayo hapa. Imeshaharibika, imeoza, nimetupa zingine na hata saa hizi bado tunaendelea kutupa zingine. So hatujui hii kwa hii devolution ilikuwa inakuja kutusaidia aje. Hii ni ya exhibitors, ilikuwa ngumu day one. Kuipata ilikuwa ni ngoma. After tumeipata hatuwezi ingia na places zingine, haiwezi fanya kwingine. Sana shangaa manze, what is going on? Nao andu kana aukuru wa thini yo mbeu njithi na aria magukorwo magiteaniria uhuthiri eno nyui wa ndugugio ni merirwo gukorwo makiheo uteithio gukorwo makiamukira kothi cia moko gutari marihi o mothe na makiria cukuru-ini cia kothi cia moko iria iri icigo-ini cia kuringana na mutumia wa munini wa president niwe Pastor Dorcas Rigathi augite ati ni gubatie gucenjio kwa watho wa uheani wa marua ma wendia wa njohi ni gukorwo makihotithia thirikari undumwe na ho ingi guteithĩrĩria hari kana bara ya kuhurana na njohi undumwe na ndawa cia kulevya. Ndotare na wĩra ũngĩ wa kũruta athiagethe no ndakũraga ciana citu. Akiaria hindi ya kurugiria kampeni ya guthara andu ethi makiria anake hari unyui na uhuthiri wa ndawa cia ndugugio, mutumia wa munini wa president Dorcas Gachagua oretie MCA gucoka bunge na gucenjia mawatho makora matawendia wa njohi niguo kuhotithia thirikari na honge iri huranaga na njohi kuruta wira wao. Na gutire hindi tungikira turi a manyina tokire twirorere andu moke mahe ciana citu poison macoke moige maheagwo license niguo morage ciana citu ni twarega. Dorcas neugete ati thirikari ni kunyitania na wathani wa matura niguo kuhotithia andu ethi aria merutire gutigana na uhuthiri wa njohi na ndawa guthomithio kothi cia moko matekuriha niguo mahuthike guthondeka imwe cia indo iria ihuthikaga hari waki wa manyumba na mathondekirwo mieke ya mawira kuringana na kothi iria umwe eguthomera. Kiambiwa tuende hapo TVET tuanze mkuje hapo. Sasa TVET zinakaa hakuna mtu wa kusomeshwa, hakuna kazi inaendelea hapo. Tutaanza hata the president amesema digital hubs zianzishwe hapo. Si tuingie hapo na tuanze ma online jobs. Mobuge mutumia wa Kiambu wa Muratha akiuga wedi wake ni kuona aria othe mekugaruruka rungu rwa mubango wake wa guthaitira mwanake na makugunika na macenjie miturire yao. As a mother in this county, I feel for these boys. Madokagira, and I have nothing to give them. But I pray to you today that you give them hope. Just give them something to do. Give them a place ya kurokaga. Mahotithie tu kugia nondo mageta wao. So that they be respected. Oho akiandikithia MCA kunyitirira gucenjia watho wa wendia wa njohi niguo irafuna nduka cia kwendia njohi matura citikaheagwo marua. Ino ni ithuĩ twatuire nĩo tondu twaciara mwana tukarathima na njohi niguo. Na ndi muthuri Mũgĩkũyũ na ndi muthuri wa kĩama no tugire ati kwagĩa kaundu tukarathima na kĩ na njohi tugitũgĩria njohi tukimĩtũgĩria tukimĩambatĩria handũ hanene mũno. Gukoretwo na mibango ya kwariria na gutara aria marikite mutondo-ini wa unyi wa njohi matura-ini. Mubango uria uritongoragio ni wabici ya mubunge mutumia wa Kiambu unyitanire-ini na ma MCA makihuthira atongoria a kanitha na wani wa matura. Handu-ini ha Muthingi TV ajitikaga Wambui wa Jau. Ni riboti ya mwandiki tuti Wambui wa Jau ngatho cia mwanya muno na tugukihokate na mbeu njithi makorwo makiwa mweke ucio na kuhuthira mweke ucio makihetwo guteaniria uhuthiri no nyui wa ndawa cia kulevya oro ndumwe na kuhimbiria kothi cia moko. Ngatho cia mwanya muno riboti iyo ni iragituheka mweke tugikorwo tugiikiria ro hanini ngai kuririkania githie na mbere na kunyitanira na ithu kugerera nenda citu cia ukinyanira kwa Facebook ni @Muthingi TV wagikia ndumereri yako hau ni nguikorwo ngigutambura njetikiria ngigikorwo ngigiikiria ro hanini ndugathiore mitambo iyo niamu ni ndiragicokereria na mangi maingi.
to kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya Mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tukirunga thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ gũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Levi Property Deal Limited ni marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area iri matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens iri o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Guku ni kwega gwa kuigithia muthukuru wa mutu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary iri o hau hakuhi. Thitima na mai mairima mari mugunda-ini uyu. Migunda ino ni yathogora mubacirire amwe na ciringi 275 no igwatire kia 50 by 100 na no urihe deposit ya ciringi 80 icingi urihe na mieri 6. Guthie kuna mugunda ni o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kwanjiriria thaa 2 cia rucini. Tucerere wabici-inĩ citũ Ruiru View Building ngorofa ya kerĩ opposite Cooperative Bank Ruiru Town, na no tuhũrĩre thimũ kũgerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited, your gateway home. Na nitwagicokereria Ngai kunyita ugeni oro ringi na tugithii na mbere ni ati njamba ya na kana njamba ya bururi na uria waikorirwo akihuranira wiyathi wa bururi uyu na uria urakurikanite ta Brigadier John Kiboko ni agikuite. Brigadier John Kiboko agikuire rucini rwa umuthi thibitari-ini wa Nairobi Hospital na ni thutha wake gukorwo agomeirwo ni ndwari kwa kahinda karaya na kuria ciiga imwe ciake cia mwiri irakoretwo itakuruta wira na njira njega. Kiboko riga gukorwo akionekana muingi-ini hindi ya mathiko ma uria wari mutumia wa njamba ya huranire wiyathi guku Dedan Kimathi na kuria aragikoretwo agithingata kana aragikoretwo akihuranira ihoto cia aria mahuranire kana maikorirwo makihuranira wiyathi wa bururi wa Kenya. Ni riboti tukihaririirio ni mwandiki Tuti Chege wa Wanjohi. Riboti ya kĩeha nĩ ikinyĩire andũ a nyũmba, arata na makĩria bũrũri wothe ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Brigadier Kiboko rũcinĩ rwa ũmũthĩ agĩkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital kumana na ndwari ĩrĩa ĩramũhatĩkĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Amarĩtwo njĩtagwo Agnes Mũrugi wa Brigadier Kiboko na rĩkĩenda kũruta riboti atĩ mũthuri wakwa nĩetwo nĩ gũthiĩ ngũthiaga na gũkũ maombolezi na nderwo nĩ kũcoka ndacoka no ndacokia ngatho arĩ Ngai. Nĩ matuko macio amuhete nĩ matuko maingĩ. Arĩtwa njĩtagwo Samuel Kĩbunja wa Njaũ. Kũndũ gũkũ tuokire na ithe wa Kagwe nĩwe Kiboko mwaka wa 1965 kĩndũ mweri wa 7 15 ũguo
na tuikarite nake muno matuko macio mothe nginya riu oka kwirwo ni athiete ni ona ndaigua ndamaka muno tondu yatigirire ni gukaroka hamaritwa makwa njitagwo Thu wa Gacino ni ni MCA uria thuritwo thiini wa gikaro giki ward ino itagwo Kanjuiri ward na umuthi turi guku itura ria Ngorika kundu itura ritagwo Shakora kwa muthuri witagwo Brigadier Kiboko na tukite tondu tunyitire riboti Brigadier Kiboko aturite thibitari na twanyita riboti ati umuthi ni ahuruka. Ndũmĩrĩri-inĩ cia macakaya kuma kũrĩ atongoria thirikari-inĩ, arata ake na makĩria andũ a nyũmba yake, Brigadier Kiboko atambũrĩtwo ta mũndũ ũrarĩ mwĩrutĩri wĩra, mũndũ ũrarĩ na wendi mwega kũrĩ bũrũri wake, mũrata wa aingĩ na makĩria gĩtugĩ kĩnene gĩa bũrũri. No nĩ arutĩte wĩra mwega tondu nginya tuoka tiganie ni ndagithiana matiga gũkwenda rĩandĩkwo nĩ mũndũ arutĩte wĩra na iguithanĩtie na andũ aitũra wega sawa. Rita rĩa mũthia Brigadier Kiboko onekire mbere ya mũingĩ nĩ igongona-inĩ rĩa kũhurũkia mũruna Mũkami wa Kĩmathi, na gũkũ agĩikia ihoya kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra matigari ma mũtigairĩ njamba Dedan Kĩmathi nĩ monekana na makĩria kũhurũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gĩtĩo, na oho akĩhoya njamba iria ciĩ muoyo cia Mau Mau kũigĩrwo keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Reke tuthikurie uga Kiboko Kĩmathi athikurio ndige ndamuthika ngĩthiĩ kwa Ngai rĩu nĩ athiĩ tondu nĩ athiĩ nĩ amuthika makamu wa rais na rais nĩ ngũmũhoya ihoya. Na kuona ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ, rĩu nĩ ihinda rĩa atongoria, andũ a wendi mwega ũndũ ũmwe na andũ a nyũmba yake gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyitanĩra nĩguo kũhurũkia mũtigairĩ Brigadier Kiboko na nginyagia kũrĩha mbiru yake ya thibitarĩ ĩrĩa yarũgamĩrĩire ciringi mirioni 3.1 tarĩki 3 mweri-inĩ ũyũ. Na tũngĩũria endi wega matũgĩteithĩrie nĩgetha mbiru nĩ ũbote kũrĩka ona nginya tubote kumurukio wega. Nginyagia riu ha onongera mucio uyu nduri na gatu ni kurika ni undu wa murimu uyu. Murimu ni ugwati makigerie na ithe tukigerie guku itura no itura ni tukumwamukira wega tondu wa itura riri mari thirikari-ini aria tuthuritwo nao ni ngumuhoya na inyu mwitikire kunyitanira na ene family ino mwitikire tukorwo twi hamwe mwitikire tukorwo tugicera muci uyu nigetha maundu maria mothe mekubatarania mahote gukorwo magithie na mbere. Andu-ini ha Muthingi TV riakwa ni Chege wa Njohi. Kiambati ni oririo ni micinga igana iria muhuthagira mutito kiambatia kimera muno ni ruthingani. Ngatho cia mwanya muno Chege wa Njohi ni tondu wa riboti iyo njega tugitigane na icio na ni ati mubango-ini wa kuhura njeki ikundi cia atumia kaunti-ini ya Kirinyaga kigina kia muigana wa milioni 5 ni kiruguritio kana ni kiruguritio ni mubunge wa kaunti ino ya Kirinyaga niwe Jerry Maina rungu rwa kigina kia NGAF niguo gukinyaniria mubango uyu ni ikinya ritugiritio ni atumia aria maikoretwo ikundi-ini ici na iria citanyitwo ikorwo ikigunika na kigina giki makiuga ati mubango uyu ni ukorwo kana ni ukumateithiriria nake akiranira mubango uyu gukorwo ugithie na mbere guteithiriria atumia gukorwo magikuria na kwiyaka kaunti-ini ino ya Kirinyaga. Itura-inĩ rĩa Wamumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo ikundi cia atumia icemanĩtie mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 5 kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhũra njeki atumia a kaunti ĩno na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na umithio. Agitongoria mihang'o eno mubunge wa Kirinyaga Jerry Maina augite ati kigina giki rungu rwa NGAAF nigikoretwo gikinyitirira atumia hari uthii wa na mbere na makiria riria mabatara guthomithia ciana ciao oro hamwe na tabarĩra-inĩ ingĩ cia gwĩkũria. Tugukorwo tukihe ngurubu igana 50 groups on ngurubu ciringi 100 getha monjorithie mbeca icio next time tuone kiria tungikana namo. Kwina kindu twitaga value addition.
Jerry augite ati kuona ati thirikari ni itikirite kuongerera kigina giki mwaka ukite wa kigina, atumia aingi ni magukorwo makigunika. Ndamwira tuheago milioni 7 no thaici kuma mwaka muku Gaceri o constituency areheago milioni 9 ni undu ni athire na agiteta. Ni kinya aria mukiritwo na njira nene ni atumia mwena uyu aria maugite ati ni makoretwo makiona umithio wa mbeca ici na iria ikoretwo ire uteithio munene, riu magiikia ritana kuri thirikari kuongerera kigina giki niguo magunike makiria. Aya ni njui kwina project nyingi twikaga na to ino ndigwa marabia na ngurubu 50 Kirinyaga kionde na ndina manginya bara gwituro thiini wa mbeca ici na ngurubu ira tuko tukibeo na atumia ta maitu nimeka table banking na rirorete tangiri kana tani wona ni atumia makiri maganere me 50 kyogu no ongerera kigina ungikwa marabia go ciringi 5,000 mundu umwe rino wa mongerera maribia kuma 10,000 na 15,000 no mundu ni twake na tondu to mbeca ici cia gaf ira tuko tukibeo twina andu ma youth fund na twina andu ma uwezo na ni tuiguana na twagu mbeca maturetera ithu turuga cito cia kurera tucui na tukure tondu county na mbia cia maundu acu cito ni cia table banking na project ira tungikwa nayo tumia na ni cigukwa cigitutethia. Kahinda o kau ikundi ici ni cihinyiriirio kugiaga na uigirирiki riria makuoya mbeca ici na kuhuthira na njira iria igwete niguo cigakoragwo ciri cia umithio miturire-ini yao. No thiri haha ni mukwihokeka na mbegu iria mukwanjio nayo tondu mwihokeka neyo hindi o inyue ni inyue muriaragia wega wa thirikari, inyue ni inyue murionaga umithio wa thirikari tondu thirikari no ya Ruto ti andu matarehokeka. Handu-ini ha Muthingi TV riakwa ni Chege wa Njohi. Atiriri ategemisia ni ngatho Chege wa Njohi ni tondu wa riboti iyo njega tugitigane na icio na ni ati aikari a itura ria Kachoria guku ni gicigo bunge gia Teso county-ini ya Bungoma magitigitwo matakiri na wikine ni thutha wa utungata wa urigiti gukorwo ugitharara na ni kurumirira arigitani orondo mwena aruti wira angikorwo makiga miro ya othe ni kiria maugite ni kwaga kurihwo kwa ihinda ria mieri 10 gukiri uguo kana kurumirira gukiri uguo ni maikitie ihoya kuri thirikari ya county ino ya Busia gukorwo ikihiuka gukorwo ikimariha na guteithura kana guteithira mathina ma utungata wa urigiti maria magithararite na njira nene. Ari ni ringiriro ria thibitari wa Kachoria uria uri gicigo-ini bunge gia Teso county ya Busia na kuria uratungwo ni mbica ya magigi ya thibitari uyu. Ni kurumirira arigitani na aruti wira a thibitari uyu kuiga miro yao thutha wa thirikari ya county ino gukorwo itamarihite misara yao kwa ihinda ria mieri 10 riu undu uria utigite thibitari uyu uhana kigigi. Ni hali mbaya huko maternity, lakini tumevumilia sana. Nimefanya lakini mpaka saa hizi sijawahi pata mshahara. Na mimi ni mama mjane ambaye niko na school fees nyumbani. Mimi nasikia uchungu sana kwa hao. Juu mimi huko nalalamika, hao pia huko wanalalamika. Alituira aihinda na aria mahetwo wira wa gukorwo magetheria na kuramata thibitari uyu onao magicakaya guikaririo misara yao makiuga ati maraikara na haho ya gukorwo makenyuithio kagera mawira mao ungikinyaniria ati ni mauborania mathina maria mamagomeire. Always tukijaribu kuuliza haki yetu anasema identify the ring leaders and you know what you can do with the ring leaders. Na hiki kitu imefanyika kwa mfano kama Busia, grupu ya watu 12 walifukuzwa nyumbani kwa sababu being ring leaders ya kuuliza tu mshahara yao. Hata mimi nikiongea hivi na hofia kwamba labda baada hii interview huenda nitapata pia notification ya kusema kwamba I'm not part of the group. Aruti wira aya ni macakaite ikiro njuru cia wira thibitari-ini uyu undu uria uronekana na kinyi kumana na indo cihuthikite cia urigiti gukorwo inyagite hamwe na wadi cia ukomwo itari na arwaru. Nalalamika blanketi ni chafu, mshahara hatulipwi, ukiangalia nyasi imemea, imekuwa msituni kabisa. Najikaza na hiyo kazi, ukijua utalipwa, mwisho wanakuambia hakuna mshahara. Riu kiriro kiao no giki kuri thirikari ya county ino makiuga ati ni manogetio ni gukiriria mathina kuona aingi ona matirahota kugomania miturire yao. Hii mshahara itakuja lini? Tunalia kaunti yetu, mshahara itakuja lini? Sisi wanyonga ambayo ni wamama wajane tunajaribu. Pia tuko na majukumu.
responsibilities tunafaa inatuandama, tutafanya aje? Tugetigane na icio tukiyuke nginya kaunti ya Kirinyaga, na ni ati uteti kaunti-ini ino ya Kirinyaga no githiite na mbere kunyita thenga riu ukioneka kuoya mwerekera mweru na kuria werekereirio tabarira-ini cia uthii wa na mbere. Ni tabarira ya kana ya ica ikuhi na iria ni ya utungata wa mai kana ya utungata wa mai, na kuria mubunge wa kaunti ino oikaine ta Njeri wa Maina araikorirwo hamwe makinyitanira na MCA wa wadi ya Faragwe kuria maraikorirwo makiingirira tabarira imwe ya utungata wa mai na kuria maraikorirwo makihuthira muingi kumithukangia na kumathingata maikorwo magitahia mai thengia wayo gukorwo ikirikite na gukeneanwo kuri thirikari ya kaunti ino ya Kirinyaga ta uria kuragitanyitwo. Ndobori ino ya tabarira ya mai ya mukando-ini ikoretwo igiakwo ni thirikari ya kaunti kurumirira mitangiko ya mai iria aikari a itura riri makoretwo makigerera, na thutha yo kurikirira riu mwene kandarathi aratanyitwo kumeneana kuri thirikari ya kaunti niguo iheanwo kuri muingi wa itura riri. No ona mbere ya undu uyu ukinyanirio, uteti ni uraingiriirio tabarira-ini ino. Murugamiriri wa atumia kaunti ino Njeri Maina hamwe na MCA wa Faragwe niwe David Mathenge thutha wa kurikiriria mucemanio wa kuheana kigina kuri gikundi kia atumia maramehithukira na gutua mirango ino na dirisa na kwira muingi utahe mai ndobori-ini iyo. Ha turi twi mukando-ini borehole bara giko kia uthoni kironekire ira aria MCA Mathenge na Women Rep ona Njeri ni mai na mucemanio wa atumia, na marikia mucemanio ni marokire gwi borehole ira turakire through the county government under the leadership ya Her Excellency Governor wa iguru maroka maravunja murango. Kuringana na afitha munene ministry-ini ya mai ni Peter Murimi, mwene kandarathi ino arakoretwo arikiriria tabarira ino niguo kumeneana kuri thirikari ya county na umatherie mai maya, no indi wanangiki wayo uratabanio mbere ya mihango ino gukinyanira. Kia gwaka any project gukoragwo na handing over to the community, neo nio turabaragiriria ni atutwike ha hand over tonginya mai mani twago ni kumenya kanima ni ngundi quality ya gukorwa andu makimanywa. Ndeto ino ni komithetio ni MCA a Kirinyaga tongoretio ni Timothy Kariuki uria niwe muikariri giti wa kamiti ya mai bunge-ini ya Kirinyaga, na nowe MCA wa Njuki-ini makiuga ni undu wina thoni kuona atongoria magicogera muingi na guthukia tabarira cia uthii wa na mbere. Nie ndengiuga ndibanata chairman wa mai ni wega kuria kurete siasa thiini wa development, tondu kwi siasa na kwi development. Tondu ino ndirona ni siasa, andu makienda gukenia andu no urakenia andu uria unete watho. Mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Kirinyaga niwe Daniel Mureithi Kibinga augite undu wa giconoko kuona mutongoria umite gicigo-ini kingi agiuka gucogera muingi na guthukia tabarira cia mai. Governor kimako kinene muno kuona ati mutongoria Women Rep na ni one of our senior people in the Kirinyaga County ani aratongoria andu na agatongoria MCA wa kuma Gicugu agoka thiini wa Central kure Vujo nigetha a project cia county government ituike ni cia kugwo. Aikari onao makionania marakara mao kumana na njama ta icio cia uteti utari na kiguni na makiria guthukia tabarira cia uthii wa na mbere, makiuga o marenda thayu. Riboti ni irikitie kwandikithio ceceni-ini ya borithi ya Kilgoya na riu uthuthuria ni wambikitwo ni afitha a borithi. Turi athuri aria mambirie project ino ri twambagiriria nigetha ciana citu ikarira maundu maya. Already kwina andu makuite mambiriirie na riu ona matirarira, no ciana citu ni cigacoka kurira mai maya na riu undu ucio ni ndiraigua uru. Tugetigane na riboti iyo kuma kaunti ya Kirinyaga, na ni njira ya kieha kana ni giko gia kieha kuona ati atongoria maiko makiingirira tabarira cia uthii wa na mbere. Riboti iyo ni iragituhe kamweke twiko tugiikiria ikereka ritu ria keri kuririkania githie na mbere na kunyitanira na ithuoro ndumwe na kwirorera mohoro ma Muthingi TV ni amugikwira guko tutigikuheaga cia nginyanirio kana cia mihuhu, no indi tugikuheaga ndeto thuranire na thuthurie na nginyaniru ugikara ugitaukitwo ni uria bururi uragithie na mbere na kwiriunga. Kinjitikirie ngiko gicembia ro hanini twiko tugicokeria na mangi maingi.
muturire-ini uyu ni ugutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi njukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV, kihumo gia gutherema. Kuhagira riko na kuihura ni ibataranagia kugia na rangi na munungo mwega niguo ikaguciriria mucirei. Na nikio nyumba ya Mugikuyu ndiagaga itaha ria kugagura mugeni. Tabarira-ini ya itaha ria maitu tugutaraga njira ya kuruga irio ngurani na onawe ugakenerera urugi waku. Nyitanagira na Njeri wa Nyakio o kiumia thaa 9 cia hwaini tukirunga thiri cia urugi guku kwa Muthingi TV, kihumo gia gutherema. Na ni twagicokereria twiko tugithie na mbere na ni ati bengi ya Equity ni irani gukorwo igithie na mbere kunyitanira na thirikari nene mubango-ini wa guteithiriria ciana iria cikiumite micii itehotete gukorwo magithie na mbere na mathomo mao. Ni miario iria irekereirio ni murugamiriri wa wendia guku bengi-ini ya Equity ikaine ta David Nyamu hindi ya mihango ya kwariria arutwo aria makere rungu rwa elimu scholarship na uria ugitwarithagio na mbere ni bengi ino ya kana bengi ino ya Equity. Being the transformers of our families. Hindi ya mihango ya kwaraniria na arutwo aria mari rungu rwa tabarira ya elimu scholarship, mubango wa bengi ya Equity na thirikari nene hari guthomithia arutwo aria maumite family-ini itehotete. When you know your purpose, then you can take your space in the world. And your purpose will be driven by values. Murugamiriri munene ruhonge-ini rwa wendia bengi-ini no David Nyamu, thirikari nene unyitaniri-ini nao makoretwo magithomithia ciana 55,000 amwe ao aria matari aciari, na thirikari ni irikitie kurehe honge ingi ta bengi ya thi kuhura njeki mubango uyu. Koguo thirikari yaonire program ino itu ni njega in terms of transparency ya twi nayo ya selection nio nao mogire no mende onao kurehe through World Bank manyitania nao tumatiri na selection process yo
So far, this program will make over 55,177 countrywide. Nyamu augite no maguthie na mbere na kunyitanira na thirikari gutigirira o mwana ni agia na mweke uyu. Muthenya wa ira thukuru-ini wa anake wa Barisho kaunti-ini ya Kirinyaga magitabania igongona ria kwariria arutwa aya maundu megie githomo makimoria kwirutaniria mathomo-ini kuona uyu ni mweke wa mwanya mahetwo. I want to encourage all of us that now you have the opportunity. I always say that there can never be a substitute. There can never be a substitute for what we call hard work. You can never die for working hard. But you can always, and you'll always be rewarded for working hard. Kahinda o kau arutwo ni moritie kugia na mitugo miega na kurio mehuge na maundu ta ndugu cia huro mwe na makiria marumurire unduire wa Ukristo. Choices have got consequences, right? The boys, please take care of yourselves. We do not want you to be disadvantaged. Even with the girls, drug abuse. We also have got something we call gender-based violence. Please ensure that these ones are not practiced in school. Ado-ini ha Muthingi TV riakwa ni Chege wa Wanjohi. Wana kigwa rugambi rugakimenya hatikiri undu ungi tiga gwicenjia kiratu tugagikira kiarafa na tugakiruga 1-2 ya kuri iharo-ini citu na kuo tugakirora uria ciana cia tumia iragithie na mbere na kwigarikana ni ati timu ya bururi mwena wa Nyarari ni Malkia Strikers no marethagathaga niguo gukorwo makiyukia uhotani wa mbitika cia Afrika na iria iragithie na mbere kuria mucini wa Yaounde guku ni bururi-ini wa Cameroon. Nyarari ici magitokana maragikorirwo makiha na aria maragikorwo magitongorio ni murugamiriri wa Paul Bitoko maragikorirwo makihaithia bururi wa Uganda na seti 3-0 na kuria magithiete na mbere na kwagirithia mweke wao na kuria magitongoretie grupu-ini yao na pointi kenda. It's a long competition, and today we got the third win. Yesterday we were watching Morocco play Uganda, so we collect material data to analyze our opponent from today, and we did share our thoughts about the match with the team, and I do think the team respond well. I'm also appreciating my teammates for the support that they gave me, and also the management and the physiotherapists. So it has been just a massive support, which I really appreciate. I personally, I can say I wasn't prepared because I didn't know my situation, if I was ready to play or not. I was still scared, but I think the coach put trust in me. The opponents were well prepared for us, and also us, we were well prepared because we went for the meeting, we were shown videos on what to do, on which tactics to use, and it's something that has really helped us. What I can tell them is I'm not going to underrate any team, but I believe in myself and I also believe in my teammates. I believe in the work that we have been putting in, and I'm very sure coming semis, quarters and finals, we are going to take this cup. Na tugakimendithĩria ũhotani mbĩtĩka-inĩ tugithie na mbere ni ati mũmbunge wa Embakasi ya gatagati ni Benjamin Gathiru ni akĩambĩkĩte mĩhang'o ya gũteithĩrĩria manyabara gũkorwo makiamũkĩra kana makiamũkĩra mathomo matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũgĩtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhũrana na wĩkinaĩ na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Gũkinyĩria rĩu manyabara 30 nĩo mamũkĩrĩte mathomo mao makiamũkĩra certificate cia wagĩrĩru wa gũkĩrĩ ũguo kana mathomo maya maragĩkorirwo magĩtabanio gwa kahinda ga thikũ 10 makĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũmbunge ũyũ. The only way that you can be able to empower these young men and women is through coaching. We have done 4 classrooms. Last time we did 30 referees and 30 coaches football, and also 15 basketball and coaches and 15 referee basketball. And now this year we have done 30 now coaches,
And this one provides direct employment because from now they are going to coach to maybe private school, hizi shule tuko nazo, and also in the league. The federation has already set some requirements in terms of which qualification you need to coach a Premier League team, and it's a CAF B. Now going down to the lower tiers, we are going to cap so that we lock out anyone who didn't attend a class or doesn't have a certificate. So the main reason we are training coaches because we are almost capping in terms of making sure anyone who will be handling a team participating in the FKF leagues must have or must be certified by the federation. Na riboti iyo igie mathomo kuri manyabara niyo yagitwikira gaturumuka maria twiko tugikumathira na tugigucokaniria guku metha-ini ya Muthingi TV ari mohoro hwaini ngatho cia mwanya muno niwe wagitikira kunyitanira na ithuĩ mathaa macio kana o ithaa riu rimwe riragithi kuinikirira ngatho cia mwanya muno ndikioyaga akiri o undu wa kawaida ngakihoka ati no ikorwo gitaukirwo ni uria bururi ugiikarite njitikiria giko ngithoma ndumiriri imwe ciayo wa Kenya andikira kugerera guku mutambo witũ wa Facebook mundu gwitũ Joshua Nkomonda kuona ugakiuga ati represented kuma kure mwena wa Ngong Hills Kajiado County mundu gwitũ tio itherero wa Njoroge ugakiuga ati ni kana ngucanio ni iraikorwo igicokia bururi na thutha ngatho cia mwanya muno mundu gwitũ Irene wa Mbui mundu gwitũ Macho ngatho cia mwanya muno nginya Kariuki wa Ndwati ndai kuona ngatho cia mwanya muno ni tondu witikira kunyitanira na ithuĩ ngatho cia mwanya muno na kuria makinyanira mutambuko uyu wa mohoro maitu makiavitio mundu gwitũ Kariuki wa Ndwati ngatho cia mwanya muno na andiki aitu a mohoro othe kuria makiri ni wira mwega muno makiruta oro ndumwe na mwerekeri wa kohoini wa umuthi mundu gwitũ Mwangi Paris ngatho cia mwanya muno mundu gwitũ Litaka ni ukiuma thutha wa kindu igũta graphics na mundu gwitũ Macho ndakiri ajira ritwa ringi riake ringi tugukimwita Macho ndikiri agitirwo Macho nikini ari hitwira muthenya umwe ngatho cia mwanya muno niwe muhuri wakwa wa mbica ngatho cia mwanya muno kai kwendithiria ihinda riganie tugicamanie haha muthenya wa rucio ni muthi wa mutu wa ruru ngakioka ati ni gaikorwo githie kanitha-ini ni tugagicamania kuria mwena wa IPC Bahati Cathedral kuni kuo tugaikorwo na githomo gitu kinene muno tugagicamania ku Ngai yenda Ngai kwendithiria utuko mwega Ngai wa mwara kugitira na ro kumenyera ni ndina ku Ngai yakwa ni Mwangi wa Murugi.